Good morning, good afternoon, good evening. O haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. O ringi ino ni tabarira ya Umĩrĩria Show njitagwo Sadi Muigai. Na ndiracokia ngatho cia mwanya muno ni undu wa andu aria makoretwo magĩtũsubscribera thiini wa Umĩrĩria Show na ku like video citu. Muthenya umuthi ndina mugeni wa kirathimo na nĩnjũĩ aingĩ nĩmamũĩ nĩmamuonete handũ hangĩ but ni akoretwo ari wa kirathimo muno na nikio ndimwitire gũkũ gwitũ. Koguo ikara hau mitambo-inĩ nigetha introduce. Most welcome. Thank you, Sandy. Hey, Vaisa. Yeah. How are you? I'm very fine. Nĩndĩrakaribisha gũkũ kwa Umĩrĩria Show. Rĩu ndĩrenda ũkĩgeithia andũ aya aitũ nĩgetha ũmere marĩtwa maku mothe, ũmere kũrĩa warereirwo, kũrĩa waciarĩirwo, ona kũrĩa wathomeire, nĩgetha ũtũrehere rũgano rũrĩa wĩna ruo mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Karibu sana. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Umĩrĩria TV. Njĩtagwo Faiza Wanjirũ. Nyumĩte kaunti ya Murang'a, sub county ĩtagwo Kiharu. The just within Murang'a town. Na ndĩ mũciari wa mwana ũmwe na ndutaga wĩra wa counseling guidance na kũmĩrĩria andũ. Koguo wĩra wa ndutaga nĩ waringana na ciono yaku ya kũmĩrĩria andũ. Na ndĩra nĩgetha tũshare mone rũgano rwakwa nĩgetha nyũmĩrĩrie wĩra wakwa nĩ kũmĩrĩria andũ arĩa aingĩ makuĩte ngoro. Mũndũ wanerigwo, mũndũ wanaga hope, nĩkĩo ũmũthĩ ndoka haha nĩgetha ngũmĩrĩrie nguonie there is God of another chance. Amen. Amen. Rĩu rĩ gĩtũre kũrĩa waciarĩirwo, kũrĩa warereirwo. Actually Murang'a nĩ gwĩkora twekorire. My dad mwĩte kũndũ Nyandarua. Kũndũ gwĩtagwo gwa Kanyua. Gĩthĩnji primary enemetwo na Gĩthĩnji secondary. Enemetwo after my grandfather. Ũrĩa ũciarĩte baba. So mami baba itũ mwĩte Nyandarua. Mami itũ mwĩte mena Mombatha. Handũ kanjĩria macemania ta cause baba itũ arutaga wĩra na Kenya Ports Authority. Okay. I hope kũu nĩ kwarutire mami. Andĩtwo Faiza, ndiumanĩte na Gĩithĩramu still. Oh. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mami ahikirio atwarwo Nyandarua, nĩ akorire cũcũ. Okay, in our family we are 12. No rĩu arĩa tũtigarĩte atano. Among them 7 matirĩ ho. Siblings. Yeah. Ũrĩa nũmĩrĩire my brother arapacire last year nĩguo apacire. Sorry about that. So rĩu mahinda marĩa mami na nĩ mũnini gwitũ. Oh. So rĩu ũkona rĩu angĩ arĩa akũrũ. Kuna nĩ tũmĩaka twĩho. Nĩ tũmĩaka twĩho. So rĩu mahinda marĩa mami ahikirio nĩ baba ngĩigua according na ngerwo. Atwarwo Kinango buri kana Nyandarua rĩ he maũndũ merĩ matũmire cũcũ ndamwendire. Ũndũ wa mbere ahikire arĩ second wife. Tondũ baba nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ. Ũndũ wa kerĩ ahikire Mũithĩramu. Nĩwona Nyandarua nĩ andũ ametĩkĩtie ndini mũno. Especially Ũkũrinũ makanitha ma Kĩiro. KAG kũu magumu nĩ Ũndũ wa kuona kũu rĩu. Yes. So rĩu rĩ cũcũ nĩ ũndũ wa mami ndini ĩno ya Ithĩramu rĩ matiarĩ ndũũ. So rĩu cũcũ nĩ athire mami ndakanamũciare. Rĩu ndakanamũtue rĩ nĩ twarĩ Wanjirũ rĩa twanjĩtwo Faiza Wanjirũ rĩ nĩ njiarĩtwo maita merĩ. Okay. Magĩkuaga. Rĩu njokete rĩa gatatũ. Na njiguaga ngĩũka kũgĩa mami nĩgetha oke nĩgetha ohete nda yakwa rĩ. Baba ũndũ ũcio nĩ wamũgiire mũno. Nake cũcũ gũkĩhappen baba atuĩtwo ithe. Koguo nake cũcũ nĩ angĩendire atuo nĩ ũrĩa atuĩte ithe. Nĩ ndona. Cũcũ itũ mwĩte mĩena ya Kabete. Koguo baba rĩ nĩ atire athuri na makĩmũikaria thĩ maikaria cũcũ thĩ. Akĩũria cũcũ we tondũ baba nake cũcũ ĩkĩhappen matiaiguanaga na nyaciarawe. Tondũ nake aumĩte Kabete no na airĩtu a Kabete meragwo nĩ cũne maitho nĩ nyau. No nake cũcũ matihotanaga na nyaciarawe. Mena maũndũ maingĩ thĩinĩ wa family ĩno. So rĩu baba nĩ agĩire kĩhonia. Akĩũria cũcũ akĩmwĩtĩra athuri akĩmũria tondũ mũtiaiguanaga na cũcũ rĩ. Baba nĩ akũingatire akiuga aca. Koguo cũcũ nĩ ahorerie na agĩciarwo. Na ndaciarwo rĩ during that time nĩ twathamĩte. Twathama rĩ twaikaraga Nairobi kĩhinda-inĩ kĩu. Gĩtibũ kĩu twathiĩ Nairobi rĩ nĩ twacokire tũgĩthamĩra Mwea. Okay. Baba agũra mĩgũnda Mwea athiĩ heo mĩgũnda Mwea rĩ. So that's why I was born. Okay. Ndaciarwo rĩ nĩ twakũrire wega ta ciana iria ingĩ. Na ona gũtuĩka rĩ kwĩna arĩa akũrũ kũngĩra. Na kuma harĩ wa mbere nginya nĩ wa 12 rĩ aya makuĩte ũmenye me gatagatĩ-inĩ. So rĩu brother yakwa I think arĩa meho rĩ rĩu nĩ tarĩ we wa gatatũ. Okay. Okay.
nĩ tarũwe wa gatatũ harĩ arĩa meho kũringana na arĩa me gatagatĩ-inĩ arĩa mapacĩte. So rĩu brother akwa first born arĩ mũjeshi. Mami nĩ moka ningĩ nĩ mamberia thigithigi na baba. No akĩigua nĩ ahikia mami wake ani arĩ na wa mbere nĩ ahikia wa kerĩ. Kwa my father nĩ egũthiĩ go ahead. Ona ningĩ kairĩtu. Athi na mbere na kairĩtu hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ twamba nĩ twauma Mwea rĩ nĩ twacoka twathi Nairobi rĩngĩ. Twoka Nairobi rĩngĩ. Twoka Nairobi rĩ baba nĩ ndirikanaga nĩ ndaikaraga wiki ĩmwe itekũmuona. No rũcinĩ rĩ ngĩingĩra matatũ rĩ ndatwaretwo Riverbank rĩ Ngara rĩ nĩ twacemanagia na dad ndakũnjarĩria akahe matatũ na akahe 50 bob no ndarainũka. So rĩu mamu nĩ mathire makĩambia thigithigi mambia thigithigi rĩ mamu nĩ athire. Mamu athire agĩthiĩ Murang'a. Athiĩ Murang'a kwĩ aunti yake wakoragwo Murang'a aumĩte mĩena ya coast rĩu ũguo. Rĩu koguo rĩu nake nĩ okĩte agaceto Murang'a nĩ andũ a Mombatha nĩ andũ a biacara. So my mom ndathire kwao nĩ athire rĩu kwa my aunt na makĩambia gũikara nake Murang'a na akĩambia rĩu wĩra wa mabiacara. Baba nĩ akorwo na ihinda ritũ mũno rĩu tondũ nĩ twatigwo na nĩ tũrarorwo. My brother the first born tondũ nĩ arĩ na family na nĩ ahikanĩtie rĩ nĩ requested dad tũthiĩ tũgathomere kũu. Baba okage kũrĩha cukuru. So rĩu nĩ twaumire ningĩ rĩu nĩ twauma Nairobi. No nĩ twarutwo Mwea mũtirasetwo. Mamu ona baba ndaroka mũno amũbuata Nairobi. Rĩu twambĩrĩria gũcetwo Nairobi. Rĩu ningĩ nona nĩ twatiganio nĩ twatwarwo Nanyuki Garrison. Ngĩthiĩ ngĩthomera Nanyuki Garrison tondũ my brother nĩ mũjeshi. Tũgĩthiĩ niĩ na my sister na my brother the late. So rĩu twathiĩ nĩ twambĩrĩria gũthomera Nanyuki Garrison na tũgĩthoma wega ta ciana iria ingĩ na mũtumia wake rĩ agĩtua na agĩtũrera ta mũciari but ona agĩkũreraga tondũ nĩ mũtumia brother yakure no nĩ ndagire that parental love na ngĩgĩa family rejection. So rĩu nĩ ndakorire but during that time my father nĩ okaga gũcera mũno. The class 8 rĩ my dad nĩ apacire. My dad apacire hĩndĩ ĩyo ndirikana rĩu mami arega gũcoka nĩ ahikanirie. So rĩu nĩ mokaga nginya na mũtumia ũrĩa. My dad nĩ apacire. My dad apacire. No imagine baba akuĩte no ndagerie wega mũno ndagĩginyanire. Tondũ class 8 nĩ ndageire 463 marks. Wow, congratulations. Na ngĩtwa Alliance. Wow, Alliance Girls. Yeah, hii kwa hapa Kikuyu. So my brother akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩna ciana ndĩrathomithia. Baba wanyu nĩ akua baba nĩ akua ũrĩa ũrarĩhaga cukuru na your brother ndĩramũthomithia. So rĩu tũngĩthiĩ tware mamu kana na mbeca igĩte tondũ nĩ mũndũ wa biacara rĩ no korwo igĩte tũbeca yangĩgũthomithia kĩ secondary school. So rĩu all the way from Nanyuki ngĩthiĩ Murang'a ndĩna matanya atĩ nĩ ngũthoma. Na mamu akĩnjĩra sawa njeterere hatirĩ na thĩna nĩ ngũthoma. Nĩ ndaikarire ngete ihinda rĩakwa rĩa gũthoma. Koguo suddenly nĩ ndaroraga ngona rĩngĩ ũrĩa ngatwara secondary. I was still enjoying. Yes. Like your secondary school. Yes. You can imagine. Na maxi ndĩ nacio. So ndonaga ngagũra tũmacuka twa pink gatoga pink. Rĩu kĩndũ ndonaga gĩthandũkũ kĩrĩa ngagũrwo gĩthandũkũ kĩa mabati rĩ. Nĩ ndauga tondũ nĩ ngathoma na ndikenda kũhitia kĩoneki gĩakwa rĩ. Ithandũkũ rĩ rĩkaigwo wega nĩ twathiaga Mwaki nga enjoy. Rĩu nĩ ndonaga makĩheanwo indo ikĩheanwo. Rĩu ndauga gĩthandũkũ gĩkĩ ngakĩiga wega. Brother ciakwa nguo ici nguo nĩho magekĩra maheana ngĩkatia ngĩhika. So nĩ ndarĩ na vision ĩyo. But one day njetereire ũndũ ũcio hanĩke tondũ cukuru ndarĩ thiĩ Tuesday rĩ. Gwĩ Saturday my mom nĩ mokire mena my uncle. Na moka ngĩmoria so rĩu nĩ hĩndĩ mwĩharĩirie tũthiĩ cukuru. Sunday mami nĩ anjĩrire ciugo of which nĩ ndĩciciragia ngaturwo. Na ndingĩenda mũciari athikĩrĩria ndingĩenda ũkĩra mwana waku ciugo ta icio. Tondũ ciathũkĩirie mũtũrĩre wakwa wothe. Mami anjĩrire Faiza chagua mambo mane. Riga maũndũ mana. Kwandĩkwo kũhika gũciara kana gũkua. Sorry. Those were the words. You are reading from my mother, of which she was my only hope. Yeah. Ngĩmũria rĩu rĩ kĩnjĩra gĩthomo ige kando. Kĩmarĩ kwandĩkwo rĩ ngwambĩrĩria wĩra atĩa na ndĩ mũnini. Ngũciara rĩ ngũgũciara atĩa ngũkua ndirĩũraga kũhika rĩ akĩnjĩra mũthuri nĩ tũgwetheire. Sorry. Ndamũrekeire
Sunday nĩ ndareheirwo mbica. Ndareheirwo mbica rĩ. Ndareheirwo mbica mwanake. Ndareheirwo mbica mwanake rĩ. Ũke ona mũthuri tũgwetheire. Ndareheirwo mbica mwanake rĩ. Ũkonio ũyũ rĩ. Ona mũthuri tũgwetheire ũkonio mbica mwanake mũthaka mũno. But in the real sense. Nĩ mamwanyu ũrenda nginya nĩethete mwanake wa gũkũhikia. Tis well. In the real sense, nĩ mũthuri mũkũrũ wendaga kũhikia. Nĩwe wetheirwo. Sorry, ũrehagĩrwo mbica ya mwanake ũkerwo nĩwe ũrakũhikia. Na nĩ mũndũ mũtarĩ muonana. Ndũĩ likes ciake, ndũĩ dislikes ciake, ndũĩ kana nĩ mũrwaru, ndũĩ ũrĩa hiana, but nĩ wareherwo we. Na gũkĩrutwo 10,000 nĩ kũrutagwo 10,000 kahinga mũrango. Mũirĩtu aigwo nginya mũthuri wake akamũgeria mũirĩtu gathirange. Now remember I was ndathiaga gũturn 14 years. You are still young. Yeah. Nimanĩte na class 8. Ndirĩ ũndũ njũĩ nĩ hĩndĩ ndĩrakorwo ndeka kĩgeranio. So rĩu I was that into on a primary nĩ ũndũ ũrĩa ndarĩ mũgĩ ndaingĩrĩte primary rĩ. Ndaingĩrĩte still an early age. Tonona Ũguo arĩkia ũrĩ o mũnini. Koguo gũthoma gwaku ũngĩathomire ũrĩ o mũnini. Ingĩathomire ndĩ o mũnini. So rĩu rĩ mũthuri ũrĩa ndethagĩrwo rĩ. Na mũrango nĩ wahingwo rĩ. Kũbangĩte atĩ nĩngeka ũhiki rĩ. My brother wetherĩte nĩ andeithirie. He mũirĩtu okire gũcerera aunty yake wa kwa Mũrang'a. Na nĩ twabangĩirwo na tũgĩcorerwo. Na ngĩũra. Ndorire ngĩthiĩ bafu ndorire na tauro. Rĩu mona ndĩ na tauro ndĩ kũndũ ingĩthiĩ. So nĩ ndamanĩngire kũra na tũgĩthiĩ Nairobi na mũirĩtu ũcio. Twathiĩ rĩ nĩ arĩ na brother tũgĩthiĩ nginya Huruma. Nĩ arĩ na brother. Brother yake rĩ nĩ onire kairĩtu. Na ona kairĩtu akĩambĩrĩria kũnjarĩria. Rĩu sani maica makwa na mũtũrĩre wakwa rĩu wambĩrĩirie gũthũkĩra hau. Tondũ nĩ anjĩtaga akanengere gacoda. Akaja wacha nikununulia soda. Na niĩ rĩu wamenya ũrĩa mũnini rĩu ona wagũkua ta brother tondũ nĩwagĩa kũndũ kũngĩ wagĩa na wendo wa kuonio wendo gũkũ rĩu. Rĩu aheaga soda nganyua. Aikaranga mũthenya ũngĩ nĩokire akĩnjĩta gwake kũnyua tũnina kunywa. Rĩu akĩnjĩkĩra gacohi kanini soda-inĩ. Ngĩnyua. Ngĩigua nĩ kĩega nĩ kana kanjwa ga steam nĩ ndaigua wega. Mũthenya ũngĩ agĩthiĩ akĩngũrĩra akĩnyongongerera. Na ikaria handũ nĩ arĩaga mĩraa. Ona nĩ akĩnja ũngĩrĩo mũno igue kĩongo nĩ kĩrakũrĩa rĩ. Ebuku laima majani. Rĩu ngĩambia kũrĩa mĩraa. Ndambia kũrĩa mĩraa rĩ. Nĩ ndakinyĩra handũ ngĩambia gĩoka ngĩkora ngĩgũca tũthigara. The more tũrahũtha indo ici rĩ. The more atekira advantage rĩu tũkĩambia kũnana kĩmwĩrĩ. Ona tũcoke harĩa hatĩrĩrĩ nĩma ndũgũthomaga ndũkũingĩraga form 1. Ndikũingĩra. Koguo ndũgũthoma rĩngĩ. Rĩu gĩthomo kĩrĩa ndathira rĩu nĩ kĩa addiction rĩu nĩ ndagĩa gĩthomo rĩu kĩngĩ rĩu. So rĩu the more ũrĩa ngũragĩra njohi rĩ na indo ici aheaga rĩ. Ahe rĩ nĩambia kũntekera advantage na tũkĩambia kũnana nake kĩmwĩrĩ. Nĩ ndokire ngĩohanda. Ndoka ndohanda rĩ. Nake ndarĩ rĩndĩ kũhikania. So nĩ athire vikwazo na visababu cia ũkorwo rĩngĩ. Tũtiraiguana na kĩna kĩambia kũnyingata. Na tondũ nĩamenyete kũrĩa ndũragũthiĩ kũrĩa mĩraa na kũrĩa twathiaga kũgucia bangi rĩu nĩ ndakĩkĩte. Rĩu nĩ wanjirie nginya bangi. Rĩu tondũ ndoka ndamenya arata rĩ nĩ anyingata na ndauma na nĩ ndathiĩ. Na ndambĩrĩria rĩu kũraraga kwa arata nĩ twambia kũra gũthiaga kũngĩ kũrĩa mitini dawa. Kũndũ kũngĩ nginya ngaingatagwo tondũ ndĩkana. Nĩ ndakinyira handũ ngĩrigwo maica nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ndendire kwĩyũraga. Ndenda kwĩyũraga no he mũthenya ũmwe ndanyuire. Ngĩthiĩ ngĩmũkora. Ndamũkora ngĩmwĩra ĩno ndarĩ. Ũratinda ũkĩra andũ atĩ ndĩna ndaku na nĩ wanyingatire rĩ. Rĩu nĩ njohĩgĩte neno. Kwanza nĩ kũngorangoria kĩnjĩra. Nĩ mwana wakora he njohi. Ngĩmera ona nĩ kũruta ndĩraruta ndĩreciria kũruta. Rĩu arata akwa nĩ mamwĩre ndacika abortion. Mama ndacika abortion rĩ. Niĩ ndaikarire. Tũgĩikara ndarĩ no irakũra nĩ kinyirie mĩaka 5. Rĩu rĩu ĩtandatũ nĩ hokire mũtumia. Makĩnjĩra aca ndũkarute ndeno na ndũkeyũrage. Ĩkaatĩrĩrĩ. Reke tũgwethere mũndũ. Nĩ ndetheirwo mũtumia na tũgĩũka tũgĩikara thĩ na tũkĩnegotiate nĩ ngũmwenderia mwana na tũgĩkinyania ngiri 20. Ngiri 20 icio rĩ. Rĩu ũkĩona handũ ha kũmĩruta rĩ. Kaboheo mwana. Na tondaheo mbeca rĩ. Ũmwendie. Ngĩheo 10 down payment. Sandi ndendagia mwana ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. One thing ndĩ naguo gũikara.
twaikara turi aingi kundi na kwa kurera mwana undu wa keri ri ni yambeirio revi ni mwana ngongithia kana irabu-ini nguthie kurura ni akundera mathaa undu wa gatatu ri ni ndirabatara mbeca ni undu wa kuhota gu sustain drugs ici ndirahuthira so that's how nikio ndokire ngioya ngirire 10 na ndaikaria na riu during that time riu ndianyua tucoi maya ma Joyce ya wanake nyoka kajanyua ka Guinness agoka ndia kugia mwana ri ndathire kundu gwitagwo Halingham ngetherwo thibitari na uko ya center na kungetherwo thibitari ngithingiria mwana mwana ndagire very good baby bouncing baby boy na mutumia akioya mwana gationgire turi oko ri immediately itana neo mbeca iria ri ni twakio tukinyito tugiseparate ni ngiseparate ndio kana mwana ne separate kana mutumia ngira mutumia na nito ni undu wa kunyita mwana kwendia mwana kugura mwana na ni ndanto ndu wa kwendia mwana anga mwana ni uyo hinde ndio na mundu itona wona na no amenyire uri obangite kana no andu aria aragia nao kwale twaragia nao so ri ni ndiamenyere uria gwathie tugiseparate na riu tondu ndari anda ejire ndatorwo kirigiti ndio kindu 15 years sasa hiyo nimefika okay ni 15 years ni ndatoro kirigiti ndatoro kirigiti ri kirigiti ni ndakoria ratangi moheitwo ko twakoragwo na utotwariga kufukandu yanyu ciana nini makinjira ni manjoreire tukibangoria tukura na tukigeta wikana tukiura tora ru ni ndaumire huruma ngithie guikaraga Dandora ndu ona wanyitwo wi muhonu uguthi kuhonera thero riu ndatoro ku ri ndathire ku ni ko ndahoneire riu ndoka after 3 to 4 months niguo twarire kirigiti riu ngiuma ndiathire huruma ndathire Dandora nathi Dandora riu ni kundu ndatumagwo ngerwo ambate nginya ugere Mathare North uingirire handu hetagwo gwa Cibu wambate kana ringi ngero kuria ngwaica ngari thie nyumire no muno ndageraga ya gwa Cibu ngambata ngane bagi ngero ni gukora mundu wikirite ono au ngero ni gukora mundu wikirite ugo wikirite na kene kirora njikirite ndiamenyaga riu ndathiganeana ngacoka uguo riu ndiamenya niki ndakorwo ngitravel kana kiria ndatwaraga tondu magaga Dandora ndaumira hau huruma hari ha Cibu ri ngaingera uguo ngaingera handu ngambata aria marakune kirio kuite nia ni andu aria kaburungo gaka tugeta kaburungo andu mandeithirie ngiura ni ni twatumwo turi ingi riu ndathi kuguo ndatwarire ri ndirakoria kuna andu manyua bangi riu ndathia kundu gitagwo Nigeria gicagi gitagwo Nigeria riu ndakoria andu manyua bangi na kina tukiambia gucia nao akijua niki giki kuaga ngimeraca twainguria kabagi karia na tukiruta ngiona ni brown sugar ni unga na ngigucia sandi ndareirwo ngikoma ndakoma ri makijira riu nawe ri aria mamenya ni megukuraga hau no ndamenye ndari drug peddler wa cocaine nicio ndatumagwo ndware so I never knew ni ndakinyira handu riu acio mandwaria Mathare North makijira ndugacoke naku no riu ndauma huruma ndathi Dandora riu ndathamira Mathare North ni guka fundithio wira ungi riu ura ndafundithio wira shoplifting kwa twathia na kumati ma supermarket manene na indo ma CCTV matiana mukotia ipinyingi ciari so twathiaga tukamera twaroraga so twathiaga turi atatu umwe no akorora kamera ore irathi uria ungi no akorora marahura uria ungi no akuoya kone ndakua no kani imagine ndakua kifuka area ntokia rita 10 mwana munini uyu ngothi njikirite buibui no maundu maria areka na indo iria nguoya hithe riu no sigino mweranaga ugacoka uga imeni citha riu athie ya uria murebanga ukaria kamugate ona uma mugathi uguthie uruta kibuibui indo igwe ciothe mwambie kwendia urathie atia na uikirire ku ngugikia atia na thi wega biu aje na ngukinyita wega biu nda kwa indo nyingi nginya maraci ringi ndaga nigukua nginya maraci to indo urona ni to indo kana kwina mihuko ina ku kana you know eria ndo guikia magoro na riu na uhote kuwalk wina uria kuwalk aya so riu ni ndathire twakinyire riu thina wari unginyita anyitwo ni uhurwo maurago anyitwo ni kaihu na witeithie na kwanyu muthenya umwe ri wa ndwari muthenya witu ni twanyitirwo twanyitwo Friday twanyitwo ri tigire twanyitwo andatigire riu tukihurwo ni raia nie ngirigwo kindu thaa 10 uguo rorete ri ndithaiguire kundu kuranunga ngicoka gwa kiheho ngicoka ngigua kwina indo iratiruma no indo cia thitima electronics ri ndokira gukira ndakorire njigireirwo guoko ni mundu ngirigwo ngai unake no uthi gukira ri
ndakorire ndikimethaine ngometio na tukitio turengi na mundu ikitio kumbe borithi kama njoya meciririe ndi mukuo ngirorio mochari tondu okirira ku ndokira city mochari ni ndarire mochari agomire kimethaine riu metagira riu weteire muke mu identify mwene gatha tukio ki yani tuge wahuritwo ukerigwo ugatuika ta kuire ehe na ari manjiraga ati tugibundithio mumenye mungigokira andu mochari maguthaga mundu kanyundo riu menye Saturday andu twara cimba kuraihu ni marokaga tene muno koguo ndirathimeire kamurango-ini ngikara umenye ndi muhore na mathakame ndambire nguire ndaire cio ngihura hura riu ndira mahingurie murango ri mahingura makoranire na ndire na nguo tondu ndarutete nguo ciothe nigetha riri no niona guku ni mochari andu othe ni akuo na wacokia meciria uria urekaga ira na hari urari ngirwo ni mundu wa accident muno ujukire ndagira guoko andu ngari yathire ya ora maikanagio guo so riu ni ri ndarutire nguo ciothe ngimenya riu ndi na nguo ndinginyite kandi na thuti ya mwathani ndarutire ngitigora ndaciarirwo mutungo yakwa no wari na me hau no eciririe ngiuma makihingura ngiuma nao monie tare ghost makirekia mirango nao makiura maitina irio kire mutumia ari hau menye ni thaa 10 ni ogwe rorete ri kuro na mairia ri ndathire ngiona kibeti giatigo ngioya kibeti na furana okay andu aya megukite mochari attendant na furana na suka ngira Kenya bus de mutungo kusikia ndicinyitete o ndo na nguo kondakta handu ha kundihia aira 50 kija pore ngari yakinya community othe magicuka ndweciria suka uyu wi ohe ndo hau ndikwenda kunyitwa ndikwenda magiria ndo community ni ndacuka ni ndewa cuka na ndekira gifurana ndeterire ngari ngioka ngingira tuge no ngai gibeti kiria kiari handu ndikeirwo 50 ndathi ndaumira hari hasifu ndaruka mathai no thikorora ri cio ngano wakuite mbeca cia mathiko kai na ngiri 87 magana maigana ona gibeti giki eni haya ni ri muici no muici ngoia nginya mocareni riu ni twathie ni twaia ni riu ni ndakinya kuu ndakwa kina mbeca ri tigugithesa mera muguka kila kitu raha twende ngagura ngiamba gitu ati kere na mbeca cigana ngiri 87 na kindu magana mugwanja uguo riu we ndamba kugura indo cia nyumba furniture nginyo kiuga ni ngai uragutwarite mochari ici akire mbia furniture na ngiamba kuikaria Izathi ko ithatu mbeca ni ciathirire ngiambia kwendia ite cia kwendia itanda ngiambia kwendia nguo tondu racithanirio uguo ni ngiri goitari kindu ndati goitari kindu ri aregi mambiria guthekerera ri ngi makiambia kunyururia nginya kugindoka gutahwo ndiro no meraga mbeca ici cionekana atia ni mamenyire maitire ngihuru twakire gikurubu umuthe mwa ni maheire ga story mbeca ici ndonda ni undu wa kibeti gitigirwo hana umwe witu ni anyitirwo mwaki urari nani gitoro mochari koguo riu ri ni mambia kundaio wina thire wina ki maundu maingi so riu ni mambia ngiura ngithi na Nairobi ngituika gacukura haria Hollywood ri hau ndatukire gacukura hau muthenya wa gatatu ri ni ndahutire ndahuta ri ngicireke nyumire nyoneka nduri onake ngioneke nyumire nyoneka nduri gwa guikara ya kenyumire nyoneka kwi mundu kuhe gia kuria he muthungu anjitire hau akinengere ngiri 5 kijawe mwiritu munini muno ici no uthiurie no gure nguo riu gacagacaine iyo ri kumbera inio nio airetu ya makoni Florida makao magitega mekira tumini amatengeragia ngari utuku koguo ni magire ndoka kumathokeria thoko tondu mugeni na ni waetwo ni muthungu makenjetera cukura 3 nie njwira kurathi na mbere cuka icio ikindengeria cirenda kunirepu ni ndatangira njira wa Jivanji Gardens ngiona anake 3 arume 3 githigi masimu nisaidie ene kwa cia Central Police Station makidiga abisho madori kama kawake ugetagwo Suncourt makigwera irio matoro ngarire ndare no ithe na bia wina mbeca ndatigarua ni kundeithia mandeithia ngimena ati mahe handu ha gwithamba tondu nginya ndambiria kununga ndani na thiko ithatũ itari ndethamba ngithie bafu Sunday mahoya makwa ma mwisho kuhoya my day class 8 ngioya muthenya ucio ndarikanire ngai ndohoyaga waikarire maica mangi fani ndanyua bangi na mutuko wa bangi na kiri ndakomani uguo ni ndi namo
nĩ ndathire ngĩrĩrĩra Ngai na ngĩambia kũhoya ndahoya ngĩra Ngai rĩu nĩ maica marĩkũ maigua ngĩrĩra rĩ tondũ ndakinya andũ ngĩkinya na kĩgirĩko kĩnene rĩ nĩ mathiĩ magĩta receptionist makĩmwĩra oke arore nĩkĩ nake nĩ okire akĩmera nĩ kũhoya ndĩrahoya ndĩna mathĩna maingĩ mũno akĩnjũria ngĩmũtarĩria rĩu niĩ ndauma babu rĩ ndaugire aya menda kũnyita no rĩrikane ndagerire na phobia ya arũme nĩ ũndũ wa ũrĩa ndanyitirwo ndĩ mũnini so rĩu ndauma rĩ ndarutia tauro ngiuga ũrĩa mũkenda just sit down sorry can you go with you to Zambia koko kwende mwathani harĩ okate gũtũmana nĩ mũthenya ũcio ndamere exactly kĩbandĩ gĩakwa rĩu nĩ gĩateng'eririo mĩaka na ngĩoya gĩbandĩ ngĩona passport na tũgĩthiĩ Zambia Zambia twathi kwao rĩ ũmwe wao nĩ ndathire ngĩandĩkwo kwa wĩra na ngĩtwarwo thibitarĩ na maũndũ mau ma drugs ngĩtiga na ngĩikara kahinda ka mĩaka 2 nĩ ndamenye ndoka gũcera Kenya mamu wao nĩ athaithire mũno nginya akarĩra rĩu rĩ wathiĩ ũthiĩ kĩwĩra makwandĩke wĩra mandwara wĩra rĩu tondũ ũrĩa rũgano rũrĩa ndathire ngĩmahe okay kũu ndiahũthagĩra kĩndũ rĩu ndĩramenya ndĩrenda gũcoka Kenya ndamenya ndĩrenda gũcoka Kenya rĩ mamu wao nĩ athaithire mũno nginya akarĩra ngĩmwĩra ndoka thikũ 3 ĩthi ngageithania njoke nĩguo mĩaka ndatigĩte mamũthikĩrĩria nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ ikaraga ũkaigua mũndũ nĩ acokeire rĩngĩ nĩ kaũndũ rĩu ndacoka Kenya rĩ ũrimũ ũrĩa ndekire rĩ handũ hathiĩ Mũrang'a rĩ ndacokire Nairobi kũrĩ aratarĩa ndikĩ na mbeca taoka na tũbia na mbeca cia mĩaka 2 nĩ nyingĩ to passport na nĩ mekũhete nginya ona cio tip na nguo nyingĩ na indo nyingĩ mũno na iheo rĩu ana mwana ndĩna mbia na ndĩna indo cia batari mathire makeni overdose rĩu ndĩ Kenya ndaugire atĩrĩ ngũhũthĩra ũmũthĩ tu rũciũ nĩ ngathi Mũrang'a arĩa me Zambia nĩ mekũmenya matangĩkĩmenya na nĩ igwa ndaikarĩte kũu wĩrĩrĩa arataku nĩ ũroka ndũkũinũka gĩcagi ndĩmethe rĩu no mahĩngĩca ndikambe kũinũka tondũ ndamerĩte ndiamũgũrĩre ĩmwe mwe ndatigire na kĩo handũ ingĩ mathiria petition mũndũ acokagĩra tondũ thia kũmera ndiamũgũrĩre ĩmwe mwe tondũ niĩ ndatigire na kĩakwĩra gũka ona kunda kamwe ningĩ nĩ maramenya wĩna mbeca ma so rĩu rĩ nĩ mani overdose niĩ ndiamenya gwathire na mbere ndaiguire Kenyatta ndĩmũhe guoko gũkũ kũhĩte kuma haha kai wacino nĩkĩ okay mũrevi wa njohi rĩ ndona nginya kara gaka mũrevi wa njohi rĩ nĩ gũtũgũgaga mũrevi wa mĩraa nĩ kũrĩa arĩaga nĩ torwagaga mũndũ wa bangi nĩ kũrĩa arĩaga mũno mũndũ wa heroin endaga gũikara andũ he mwaki gwataga gũikaragio wathi atĩa rĩu hakinya haha nginya nĩ wahĩa rĩu ndejindunga ũiguaga heho rĩu nĩ ndandungwo heroin nambia kũhũthĩra cocaine ũmenye nĩ gũthecaga koguo rĩu nĩ ndacũnga o nĩ makua indo iria mauma nacio ciakwa iria mekwendaga na mbia ciaku nĩ mathiĩ ndagwa mwaki-inĩ rĩu nguoya njina tondũ ndarĩ na gakuo kana sama ka nylon rĩu ndatwarirwo nginya thibitarĩ thibitarĩ ndaiguire ndĩ Kenyatta nĩo meoka kũndwara makanduta madutarĩ passport kĩ gũthi gwakwa Zambia kwarĩ gwathirĩire hau passport nĩ moire ndaciagire ndakwĩra andũ mwĩrĩ ndũkona spare part tondũ nĩona guoko kũrĩa kũhiana nĩ hona igego ona igego no hau hasa igego nĩ tũgũkinya ho rĩu so rĩu nĩ ndacokire wĩra shoplifting during that time I was not lucky nĩ ndanyitirwo na ngĩtwara Ng'ata ndĩra rĩ after nĩ wahona ningĩ ũgĩcokerera kĩũndũ kĩrĩa shoplifting passport itakĩna kila kitu ndacokera shoplifting nĩ ndanyitirwo ngĩtwara Ng'ata na ndĩra Ng'ata rĩ mũtumia warĩ kũu anyitĩtwo atĩ nĩ oragire mũthuri wake rĩ mena mwarĩ rĩ nĩo ngwĩcia merire mami ciana ciake cioka kũmwana so within 1 week mami okire kũngĩrara Ng'ata ngĩrara Ng'ata ngiuma ndauma rĩ mũthikĩrĩria ana Sunday ana mũrĩtho wa mbica twatigĩire mwana nĩ ndendie nda nĩ wendirie mwana ndakinya Mũrang'a ndakorire kĩhĩki na mĩaka 4 na kĩndũ kĩrorete mĩaka 5 ngire mami mwana onake nĩ wao akĩja mwana nĩ ũrĩa wendetie koguo ithe wa mwana atũmanĩire mami nĩ wagũrire mwana mamu wanyu mami nĩ wagũrire mwana na nĩ watũrire nake so na ingĩko ngĩnegenia mami witũ kana kĩrĩ harĩa tathomithie nĩ woire mwana nake mũre no na hau athi gĩcagi na wakora mwana waku ona ndũretĩkio nĩ mwana wendirie ndiretĩkia tani twambe tũnyitĩrĩre hanini tũgũcokereria wĩroreri wa Ũmĩrĩria Show ndũkambe gũthiĩ nĩ tũracokereria Ũmĩrĩria nĩ ũkũrĩkia rũgendo Ũmĩrĩria nĩ ũkũhotana ũtigaire
mwiroreri ni twacokereria na tuge ni twacokia ngatho nyingi muno ni undu waku we wenderete gutu support na subscription yaku na ugatuhe nginya like thiini wa show citu na twenda mugani witu twacokere twenda utwire atiriri wathie gicagi ndendia mwana ni mwanake ni ndarutwo njera na ndakora ke mwana ndari mami mwana ni wa wakajero ni wa wendetie so mwana ore ndendirie ri muthikire ndamukorie muci okay nero wetweka ngure ya pate na mburi agathie kogu handu tau ondo matamenyaga te ndaingirire drugs so ni harakati ya ukenererwo ri ni ndakirire ngicia kurengia rutambia ndarutwo njera na ndie nginya ivere nake ndio na pai riu ndacorire kaburi karia ngimenya karia niko nguhura mbei mburi ya ndekirwo pati ndathire ngimihora ngimiendia magana matano yetia mburi mena matano no engiendirie atia ko ni endagio ngiri 3 kana 7 so riu ndendia mburi ri ni ndathire yani o mang'ao uria we thiini wako gicaike witu ri ni utoni majengo ri ni kwendagio canga ni kwendagio canga njui time ko ndathire gwa canga magana matano itige mbeca nyingi muno ngirathie heo riu ikimona kia my brother ri magithi thoko ngakugwa indo nigetha guke kurugwo ri gicemania na mburi gitwaitwo thoko gikiuma thoko mwana matwara ko mburi ya coco kwenda ukatafuta mbuzi ya nyanya kuko athi akiuga makikora mburi ni horio yakorirwo githi kwendio na ndikoretwo ya guru ni onetwo mbeca ni mwana ruti wake heire tondu itangirwo kuiya wendo kuga ni wendirie ni ngire muri ngurutwo ku ndia inoka ngakora mathubu na nyama kuu ndimwe ona ndungiuga ona korwo hihi ndungiuga ni kwendetie no nyonire atire riu hindi ria riu ni ndaikara na ndekirwo pati na ndaikara twambie ikara ndiguikara riu kugia na wendo wa mwana kana kindi matukire ro hau mwana ni araotekio ni mami ni akuyukirie mwana ni ukena no igwa kinya konga nginya riu onako ni kamakire oi so riu ri no riu ni ndakena ndambia kuona ndina mwana unaona riu ni ndakinyira handu ni ndambia riu kumagia ni ndathi ngoka ndimwe ngoka na muguka ngoka ke sipo no wocio ni ambia kuhura tondu ni thire ndarua ni nyitairwo gwa canga mami ni okire ni ndathingire Murang'a town Mang'ao wa Nairobi riu ni twarire riu ni ndaringa Murang'a town ndani ndakora itura mendagia kimwiri kaba ndamacokaniriria ndethaga kurubu kangi twari nako ndamahura bara na ndamenire ngirida riu ndatuka nindi matongoragia riu o Saturday mundu ni andehagira ngiri na tingire na twari na constitution ciari kundu getware cocoro ndugeketia riu ne twari na constitution itu ya wahotire kuma convince atia nigetha ko ni weru ukumahura no mere this the direction now koma nginya mocaria akoma nginya gathie njera ri ni atia ngijumithia kaita na grupu ya macokora manene ndamera goka yari mekwera na gutioka ageni riu ni tuikari go tuikara uguo tugiikara uguo mwitu mweri ni aire ngiri 40 ngero ni ya ngiri 40 ndona ya ngiri 40 ri na hindi yo ri muthikiriria ri ni ndonaga ngiri hindi ni ndaikara nginya ndamenya ro ikira andu mukamucere yo graduate ri ni graduate ri but before that ri mucere ndinoka kumenyera hau no ndo hindi ndekiraga no riu hindi yo ri mwiri tu ni ya ngiri 40 na mugeni ni nderwo ndamwetha uka ngomogonia mbeca kane kati ya iretu aya ri mwina uri ni mugeni ukire nderwo ni aya na ni ndathie no guruki akwa na bangi ciakwa kindu kugwa muno street ni muno akona 40k ngamuria waka ukoreta utambore mbeca akarehe wa Mang'ao ojuaji nego muhora na ngamutunya mbeca iya ngathigasikia kama 5 ga kioro uguo na ngathine kira tote in case digari cioka itingiona ni anyitwo to borithi akiwa kuri aria mamutunya toka tukinyitwo ithuothe twantirwo ngaire tukenda nake wa 10 hindi omwe Murang'a town toto Murang'a police station ntambukwo ntotoro igotini riu ni gwakinya hindi ya ndathi ngimuhura ngimogitisa kuga ni nie ndungiuga ninge nduri na mbia ngithie na mbia no ni wamenya hari mwenderia guoya riu twathie ri tutotwarwo ro bande tutotoro mandere he muthigari watugiraga agiturehaga igotini mwari munandi turu ni ona twathire ni ndarutirwo ni my brother na payslip yake
Intoro mami utora magia riu ndanyitaga kabidi maduta tondu mami ni ekurwara ni riu yambidaga meke undu o mati mwanyu atekumenya asa ni amagire koguo riu ni mekunduta tondu maona mami ni ekurwara umenyethe mo mami kari miaka yake ni no irathie so riu ndi ndarutirwo ri ngiribota iria ciakwa ndacikorire o haria ndaikitie muberethi ndo ni handu mundu tangiciria no akona kindu muberethi kioro-ini ndungiciria kimuberethi giko gia kuruta nigetha kioro gitikage murukiri filtration iyo ya kioro ndiramiona ngui ngathinikira handu na ngathinikira piu na gutiri undu mai mangiuka magere hau asa by the way ni filtration kuo ni hari weri ngui na ndungiciriria utiri mutie mundu ngiciriria ndacithinikirite handu ndathie ngita mbea ciakwa after ona ndakoria matokire kundora ngimoria ndamutigeire mbeca na mutingimenya hari ire na kwanza ndathie ngimera te mwangwira kindu asa mano thutha ndeka ithano ngukonde gitonga mutirangwira ndie mbeca ndie ki ngicomora ngithi ngimukora ngimunyugutira ngiri ngendia kiora nyenderia kio na ndina mbia kinjera ngai ndumbe waruta ku mbeca mazara ki ndumbe mbeca waruta ku riu ni ndaikarire twaikara ri ni twathire igoti-ini twathi igoti-ini ri ni ndoragia uria arresting officer ri ari mwaria ngimuria we ni arresting officer kiugai ngimuria unginyita mundu ri mugioka na ukitunyita ni we watunyitira ithuothe ii haria ndwanyitirwo kire kiasa he mari twandikirwo muthitango wa mbere ukio tunyite asa ni mwokire nake ugitunyita nake ikorwo ni uyu asa ni ate wathi aje maito manyu ngioka ngimunyita ngimagitugweta maritwa kuma mbere nginya wa mwico agitururirwo goka mchunguzi tondu ndakiwe ritwa riaku rir goka mchunguzi no akwete hakiri icio ndana kinyitwo ngoho gitu thiri ndakioetwo ni kumunya na magego twire maritwa tondu we watunyitire no giturehe guku ewe ni ane ndanyitwo ngani undu ngaia mundu murume mukana kioka kongoranga mumunya magego makanjohithia mundia uria ukakandekia kwani ndanyitwo nginya jaji yake prosecutor can you find another way of assisting this lady instead of arresting her each and every day so ure ni umenyerire crime ni natongecira ni ngukuhota ndatwaragwo igoti-ini ngahota cira woria muthigari riu ndugiture maritwa ni arigwo ndake muhota tie na kiuria kingi njunguci oka ndamuria atiriri mundu weyeirwo ko aireirwo rujini na rujini computer koragwo ku kana ke koragwo ku ni gitanda airetu ikomire na mundu umwe munike twekaga ni crusade twathiete kana ni mahoya ngai agakira ndamuria irwo muthenya kana utuku ni kwari na gate no ahigoria South Africa ni kuhinguriro kuna moro ko kana woire kana washimani ate kunyitanire igoti-ini na kada nawe giuka hiyo ka yarugama na urugamite uguo kabawe-ini no ciuria kada giuka turengia ngiri mari mone kuria ciuria kada giuka hiyo ka ngimuria tiriri we mara ndoiga na rumu igatwari eri na ithio niki twatweka twekaga nawe kani ndie mundu thitangite nie onora muire ndakumenyaga ngimari thio atagwa no akuire akiwa ni ndiramenya na ndire kuhiuhire ngera jaji yona tuha riu tugika atia niki tureka guku nda obi oke wituka obi oke obi okari ngera jaji rora nibuketwo nake na drunkard and disorder ndehetwo igoti-ini nake na stealing ni zagore kithomeirwo ni handling ni zagore kwikorumirwo ningi ni handling ire ko ni kenyitetwo nakio kia uici watuika ucieci oke ataririe watuika ucieci oke ataririe ri ni ndirathire muthenya umwe nginywa Joyce etagwo Matingai nginywa ngere ngiriga no nguthia igoti-ini koti yonde kiuma kwituika nyito sokio theini tukanyitwo ri ndikanaga hethi gacike turaga njoge muno cia kundu gwetagwo kiraimu ndema njoera kidumbi makaja kuna madam tunatafuta anaitwa Faiza tunaweza mpataje kama Faiza nilikuwa nimemwona haki na nimesikia ameenda Maragwa hebu lete so tatu nikimwona nitakwambia ndia kae magana matatu kwa ndo acenjirie ritwa ongeaika akahemeri ndo ritwa nikine mnejaga muno tondu menyakaga ritwa yeah ngimuria tiriri ndathi kama ndaza maneno ngigama alikuwa hapa hebu nipia boda sai yani ona nduramona ugastuka ni ukamenya ni ritwa riakwa ti riu riu gitumi kiaje kio gware kuri maregete guthi goti-ini maumite maemerwo masainirwo ibande mataumire
maregia uthi ko uria manyiti ndehariirie wega ngithie igoti-ini ndetwo Faitha Wanjiru ngamate ngithie thigari cio njikire ona nduramaka jaja ngithira Faitha unatakaje ngimandere tondu ari maremetwo ni kunyita nderehetwo matakinyitaga matakinyitana nikio nderehe akinjuria tiriri ngimwani ri to makuhitukaga o hau ngimana ana ni mahea mbeca ngeethe atia nginya jaja matigo kifutu nginya jaja bila kumathekea nduramaka mafutu wira ngimana mareo ciasi makirega riu urenda njike atia akinjuria okay ngimani ngiondogi aya ni morite na matihota kumenya na to ugituo jaji kuo ngimera aya ni maregetwo gwethaya ko ndia methio ona manyitwo ri ngiona nie ndigutura njiraga ndi goika ndi thiini riu koguo ni ndirethire ndira matwaria riu manyitirwo maraikio thiini ndiamenya ni ngwire ni uyu riu ni uyu riu andunyire bodi aje no aje Faitha ukienda utatoroka tena kimateto akejera pana juu tunaenda nitajireta tu ona ndatunywa bodi na ndaikio thiini muthigari uria niwe watutwara kianda niwe waturahe igoti-ini twende uka igoti-ini ri ya mwico ri ni nderire jaji iona uciacu gwituika ngandari kuangakia mutango mbere agitikira ngima iona hindi ndari antwarekania na hindi ongira jaji na tondu no andu marumande kundu mongo ndaturekania na igoti muthenya uria ngoka uciaci agakorwo haha tondu tuhete mahinda maingi ni tugikoria mwico this will be the last one koguo ni twarekania zadili ni masawa ni ndathirwo mande Bokare uciaci ndari mwitu ni atekea ngimwire jaji waona last time when I was here na ukaninyang'anya bodi wajerire twari na kiriko ko ndia wa kiriko gituke hingio na igoti jaji ajerire good exactly koteka uciaci okathigari githi kama ikatuka tsoke na wili kucokio ringi ndonia maihurite igoti-ini ngimenya koguo ni mukaga mutiri ogikungira uciaci ndokire makigo mehoya prosecutor kiwa hoya turekio 97A kuri ongerekio ucokio nyitwo ringi mwitu wa mbere agitikira ngira jaji nie kuringana ura njirete cira uyu no ria ndurite ndiurumirire ni watho ni ndarega ndekio na watho ria ungonie eni jaji ajeria good prosecutor ugia ni ahinga failo ni anenge prosecutor ugiona hote to akahinga failo niguo kamundu gaka ni kamagire fiu kamurwa ni kamagire fiu tokia tukira you are free to go na no mutage ene nginya prosecutor ucio kiria kinjita ndiona mungikigia ndugu na mundu tigani wa nori ni akwenda ni ona wena kiugi wena kiugi kiho muthigari uria watutwaraga ri ni araigwa nyiteirwo uici na kiori mwake ni oka kunjetha kundu mwengoragwo njui muna ndimutingi mbicanira muhiki na nona muhiki ni athi ni aroni ni oka kunjetha sadi twanywa roni twarothererekia mbeca cia nyihanyiha ngimwira wanyihia mbeca nyihia ikeno kali mwadhani pesa siyapunguka wapunguza pesa ukipunguza pesa mapenzi inaenda down punguza raha leo ni agora na andu angi nakiambia hii ni bibi yangu kama bibi yako yapigia sifagi muhure no kama wasu feno ri nego nyitwo akiwa ni bibi yangu ngerekio ni muhikanirie kana no nane goikarania na no kiundu kiho ni athie kwao ni okana kaire tukamona ndi oka ndaraiganira no aroka kunjetha muthenya mukire kijagagi kawa muhete gatui asa damwana samira ria thweri we tukoma tore ndo Mombasa na ba muthikire ndahonokia ndacenjirie tuturagwa hau igutwira riu tuma hau ri ni athire kana muhikire no aragia muthenya mwakijagagia rucini ndathire gwake kokokokoko mutumia akaigwa ngimanitie bonako au makija tuonge kando ngimara caigirira hawa ndina thukuma ni undu waku ati ani ana ire ngiri ni amuturire amene ana tondu ndirenda sikira fracas ngiri ni amuturire kire hwaini okira kingora njikarite ndikamuguka ndithecete ma wena maica macio yani ngiri ira riu ni hindi iracuka riu njikarite u riu no kamuguka ndirari ndakonda gucia gathigara riu njikarite guchana ndira pose njikarite abu ndio twanywa gacohi ketagwo kana kari ka 50 bob
na gakinyaga ndaga kagimara ukanirira o gaka kwambararia your eagerness kare kana no kinyaga ndaga kinyaga ndaga kagimara ukwanirira hidi mundu ngijikondo ewe kogo no kire kwa ni ndina kana gakwa ha okire urete roho malaya na marakara majijamu kwanza ndio tunakuja malaya kwangu ulikuwa kuja kufanya nini adu yetu damu ya mara mkubwa ni wewe ndio nitafuta na tukakula pesa na waguthirwo ruhi ugicoka thi kiria kanyamo kau gakirika kwawezekana kwamba kabororoka he damu ile wanu mana wenu tulita pesa na wetu jagagia rora dago yo dokirari do ire higa ndimugutha ihiga riri akiguthwa ndoni afuteka akigwa agwa ngimenya giki nikio utuko cio ngithiginya gucoka igoti-ini ri ngothie Kiambu kama tu cokio kuo ngathigaigo ni mundu endagia bangi ikora samania na endagia bangi gondu gitagwo Zambezi nake ri ni na mabuceri make hindi no ya ndima mubangire gucemania na mubangi no ni ri ndake na ndu ta 10 andikite koguo ni na ni nginya na buceri ni wira kwari wa kumanage na ndari na mutumia ritu ndikire gacungwa so riu niokaga ni ndagwagirwo kila kitu ndirenda tugine cigagurirwo twiri riu ni maisha London nake ngero accident agikua maithi makiguthana handu etoka mandura hindi no ya kibi riu ni ndagire na depression muno ngithingia ndiko kundu kungi ndandikwo riu tondu ndambiria wira wa irabu ri no Murang'a no ndakendagia irabu ri kora naguo ndandikwo ndanyure ngirio ngikoma gukiio nginyitithio ndanyitithio ri ngitwarwo Kikuyu police station ngicoka ngitwarwo Lang'ata na yai maisha maku ni njera borithi kuhorwa kuhoya na muce ndirathi ona mwana riu no ye kuona ndiratindanira na mwana riu ndiria ndatwarirwo by the time ndatwarirwo Lang'ata ri sandi kundeoneire maundu mama na aciari aria mohithagia mwana ndukanohithia mwana tondu athia kuwa gathuka na kana na experience ege tondu ugire ni gutwara ku umenye ku ni ko ndamenyeire maundu ma homosexuality lesbianism manyitanaga twi hau na njara ukinyaga na ndambite gukondea wia ukinyaga ku ni mbeca ciaragia riu wakinya akoraga mundu urakwira ati ni akwa restraining by servant ukinyaga gwakora mundu urakwira ati riri akugurira cabaci akugurira mbeca ciaingiha we wira uria ukurutithio ku no atuika mama ukerwo ndiha riu ni we mama haya kuri ungi nake waikarite gutwaragwo ni Antichrist to ni Antichrist wira ke wathi yako ina nyimbo cia Ngai gakwira okire kindu kine ndake nyimbo cia Ngai tondu no gutie kundu Ngai agocagwo ta irabu-ini irabu-ini Ngai agocagwo mabararagia Ngai muno so riu ndathi kuina nyimbo iria toina tondu maithia mukanjoni gikurubu ri auga tumwehere tukigwa ni Antichrist agwitaga kuria atiriri unyiteirwo kiguka mwira akwara ke ndume andu akwa imoke makugira automatically waingira hari devil worshiping waingirira hau hindi yo andu ake makugira ri magakoya wira makoya wira makura mamwanyu na tukumwakira mamenya gucama mbeca cio akuragia no uingiraga hau no aingiritie akaingiria nginya thigari ingi cia njera na ndathia igoti-ini na niwagiragwo no we muciari utwarire mwana waku kugwa gabundithio ucore mwana waku atikanace mama umuthi hari channel no mama ndi ndamukania ciari mwana waku ukone na kaundu kana gwika kaundu bana nake tu mwethere counseling mundu ungi mu cancel andu counseling na guidance timatiga kuntithia mwana kana kumuraria borithi mwana ucio kamutwara okia kwendi ni tiga ndari na itari na cash bill ndakwa ni ngiendetie mami ngiagetekete kurutwo konda etotaga thate niguo kuri ungi gukora ningi mana nikio ndiramukania ma please mwana thia ukakagia homosexuality akonta mwana kathia kambia kuthia akonta muiretu either kana kagira hari maundu ma Illuminati kana ugakora ringi kuri ungi ningi wanjoragia unyiteirwo kinga mwanyiteirwo steering by servant asira kore vidume gonia kuya ngari mwana gathia kaya ngari agatuika ningi muici wa micinga kana karathwo mama tariu ndina mwana ke ndinake kuria gwitu mwana kisu abire aciari ke mabire kumunyitithia makimwohithia ndio thaice magia atenda ufuzo ya dabu thaice mera gutie kundu kungi mungi ndu akora yu ne njera na ni mwangabithirie ndio mahuthagira gutie tondu gutie kundu kungi mangimutwara aciari ni moigwa aciari mama please aria ina ciana cianyu aria ina ti utwara mwana aku borithi matone gutiga namba akoe na mwana ukugiete manduka na munyitithie so ni ko ni ko ndeoneire maundu mau riu
no hari undu mwere mariganĩirwo atiriri aria thigari cia Kikuyu police station ngithambia ri ndonire nie ndanyitirwo mweri 10 no hari statement mandikire kwa irwo mweri 11 Koguo ni urarora haria nginya ni urarora ngimenya na ngikira njikarie cero wiki igiri tondu mademu ikamwikagirwo andu akia mburi koguo ni ndacoka igoti-ini ni ndathire ni ndetirie ombi yuria jaji ati tathoma una prosecutor ngimana thome waniriire ndo githungu no thome undu nguigua na college no thome undu nguigua no written ndanyitwo mweri cigana on 10th koirwo mweri cigana 11 wewe na custody wewe ni uramenya hari ora ndeti custody etha imuici ari big doubt ta imagine okoro ndarekirio kimenya kona ni kia mbugo ko ne ngo kai o ndauma ndathire njohete twakwa ona roko uturaga riu na otwe bagi ane githia rore mwana ndeira buri agira namba mundu athia gwitaga yes so athi kuma Murang'a oguo ri ndambia maica ndo itoyi nya na riu itanathie muno ndi Kiambu ri Kiambu kuri gwo ndamenyeire horo wa Kamcheti kau ne gato kamucere akudunga gakoma okay yatwa kamucere akamucere kau ri ni mithemba mingi kuri ngihuthe atari spray kuri ngihaka moko kuri ngihaka mwiri toria mundu athia tauni ukathi ukageithia mundu theni ukamufuata kuri ngikia mai-ini kuri ngiko ge spray ndakwariria ngakugarura akiri ciaku ciothe tondu wina gokanua au na spray ukinaenda unaita mamako yote eyo ni okora rume athia akaruta ATM akaruta mbeca ciothe iria ciĩ kana mwacamania na mundu tauni mwaraniri so riu maundu mau icio ikoro maundu macio ni ungoma uriku ukorwo ugithi na mbere hau ya ndokano gete ne spray kindu kigithondekagwo ni yani iko ithondeketwo ni ungoma uriku ucio henda wa muhego mwihake toto Kiambu ko twera goro cini mwambe mwake maguta kira kimuradia customer no wewe kuurwo na maica no maya riu ni ndire na thina ndio wana mwihaka ri customer iko ihora ko wi ukota ku attract haya kuri ngi ugukora yekirwo ndawa yo yekera ndekera gupena-ini so by the time ndoka ndakunura wa sama yoguo so icio ndacio ndacimenyerera Kiambu ndurake makiai ndikura Daniel maundi akagore sana gai ni ndio kana kuri mundu angejira undu itagereire niguo ndukuna kuri ni ndathi ni ndoni horo akuthira mcheti na ni kuri ngi ugwikira iri gatablet uguo ndathi naroko naroko na kwere ndathi ora wa kirabu naroko na kwa mathaire na ndiguthi naroko nguingira kabisa kundu kwa waru gicagine na ku ndaingira ku uri mathai moka makahura kirabu kundu kwina mundu mugeni mako keep the change kuba ni athia na akandika niki ikiria kuhe akandika date Beza ige harora thimagira maka marengi makahura kuga kwira sio tunaenda kwa ngwero kama mimi boyfriend yangu akora umbwa sana pesa yangu ulikula shika angalia lete sisi kunikupatia hizi yakorohetwo ni tatano uri kuwini ni ura wina magena rio ni mundu mwe ni guthima thiaga koguo ri na mathai ndugane cia ati ukono uyu makuhora komero wa marehere murimu yoru wi kuthia ndu makona oko ni ndirandika ko ni gibao haria ndikana kuone ona ndakwiraga ndakwira tau ndioka ni wahe tip ndio karengi ukahe ako ne musufadi wa hata kunywa soda 60 kaandika ndio mwenye mwere akauga na ile mwanamke unajua napenda mimi ndio iko pesa yangu mingi pale iko pesa yangu mingi kwani ngethie ni ndari yawe ya ndari tono ndukari pesa cia mathai kwani mundoka akonjera atiri nimekununia soda kama hapana nilikuwa nimekunywa sahi tono amenya he ungi no ya monire ni ndarega mbeca cia ori riu ari mwe ndatagetire ni ndamenyire undu mwe andu amatiga mbeca bengi maigaga gacuka-ini koguo hari wendiria waru ndio ni endiria makiria makindo 400 na nianyenda ngimwa sasa wacha nikwambie mimi nimekupenda sana wacha tuende naye Narok town twanyita ngari twaikoroka nginya Narok town
Ame akiohe kihaha kia mbeca. Twakombora rumu. Na rumu ya twakombora mathai wakwa ari mukae guku. Twakombora rumu. Kana tangukua. Ngai ni the way. Twakombora rumu na twakomboria rumu such that ndirona nindaingira ngiumaga ngaheaga mawita tipu. Of which ndathi ngagura nguo njerũ ngoka tukina mbia. Pesa ni nyingi ici. Ngathigara mundu nyua mucuba, uronge nyua giki. Kore undu ati ona ngiaumire matingeciria irio ndo. Reta we muikari wako. Ningire makena magia customer royo. Yes. Nimo mathai wako ndamwiri ati na kwetu mtu akioa nyuguraga niuhego kaguika German Shepherd. Akaguika gutoka nako nikagirie ite. Twasiarithia. Twakiendete ngui muno akija ero nitapewa. Kabisa ni ukweli. Ile nakaka mtoto na kadori. Jamaa yeye unapewa kale kadogo. Mathai wako akenire. Akija tugithi tukigora kufurije ga area thiaga na safi. Na tukigora nyororo geta ngiumana. Muragura nake? Ni kai tutathi kugora nake na ndamwai ni mzuri. Akaja isi ni ya kufungia dogi. Kagui ni ukomenya geko. Aya. Ni tukugira kagui. Ni mathai wako ndo twagora nake kanyororo. Na twagora kufuri. Na twathi. Twiga hau. Ndamenya ugeta manike ngirana. No aranywa. Hauma athi gwetha nyama. Ngakianja ni athuraga nyama. Ndekira kamucere. Woi. Ndona ndari ngwambia kumwikira benda ongerera. Woi. Ndona ndaranyu ndamutukania na njohi nduru kila kitu. Ndonire uga akanywa ahurire swipe ya mbere yo. Akigutha ya keri. Ya gatatu ngirathi. Ora muthimira uguo. Ya gatatu ngirathi nuthu. Kwanza ndemwa ebu kunywa haki my dear. Kai. Ya gatatu ngirathi nuthu. Ndonire ka moyo wangu turi na ukae. Ogwa komete. Nyororo ni goya ruta wira kagui gaka. Kimenya mambo kwisha. Ka German Shepherd. Newe riu kagu my God. Kaite kwa nyororo na haha. Kamuina iya. Yani urorire matino amekira value. Wamenye uri ogwika. Wamuherera hau. Ni ndaitha muherera. Na ndakanyira ndathi na safi. Sani undu ngienda kumenya. Undu ngienda kumenya mathai wakwa. Reka no twi nake haha. Mathai wakwa okira. Amenya ni oho nyororo. Tu nie kuma hau to agikahukire matu. Na riu umenye matie guthana nyundo tondu nyitithanĩtie. Ngai ni onako mwana we nema. Ni heragira Ngai tondu ni ne nyenda kumenya kana ngira. Tondu hari okiriire ri. Ndego ngira kumenya kana ngira ida. Mahuthirire. Kaniki tondu nie safi ni ndathire nacio. Na ndukuma katika fongi agiciteire o handu. Riu mathai wakwa. Kana uko rumu ukigio ko rumu. Mathai wakwa toranirwo nake hau. Mbeca ciothe ha. Ni ndakuwa mbia ni uyu ndoka nginya Murang'a. Riu ni ndagura smartphone. Ndagura smartphone ri. Hari Facebook. Ndagia na mupenzi. What? Riu nwanjia kumetha kuria. Niko Mombasa. Unaweza nitembelea. Jamaa tuma nauli. Nauli ikatumwa 1500. Cia kuira irathukuma oguo. Faiza ya traffic. Aroroka nginya Mombasa. Onana mundu waku. Oyo wa Facebook. Ani. Mushare naguo. Guthaka. 100,000. Riu icio ni ingi iguru wa ingi. Ni na ngibuku ngari ni ngicoka ngari na wira wake. No reke ngukenia hari mbeca ici ri. Ono ndo ndiro ya mbeca icio the ri. Hari muthenya ri. Ureka atia na mbia ici? Ndanywa njohi ya 300 ria nywete ya raithi. Murebi ni igaga muthitho nigetha rucio akagurirwo. Ona tumia monaga thiwe muragete rucio no kanyuaga muthenya. Murebi ni igaga muthitho nigetha nake rucio akagurirwo. Koguo riu ri nikionaga riu muthe rucio ni uguragirwo. Koguo onaga ndanywa njohi ya 300 icio ni ikombe na ndaguranira. Mira 200 mau ni 5 kilo ini ya mere mau ni 7 o muthenya. Bangi igana mau ni 8 bangi ni shash ukura cia 50 na tiri oraria ni igana rimwe ngagura mucere ucio still no cia gwikira rume igana ringi ngagura thigara tujugu bigiji irio nguria cia kibao na mwana ndikorora cio ti no wanja sari ni ageretie kugoriaga 50 uriaga 50 uriaga unyuaga ngiri ukanyua 50
tigo ndona irio ci hau na ngiri ni yathira ni mandazi chafua tondu ari murebi ndendaga kuona tondu kuhona icuke cia cuka kuruta ku ninge no agaga appetite ndukona appetite riu ndugukihinja piu uga ndai na ni uraroreka hivi ndai na kilo cigana wona ungia nyoni ingekuonia mbica yakwa na 2014 you can't believe kwa ngoma gutire thayo mbeca ciakwa ndanyua ni ciathira iria ngiri matatu magana matatu ndanyua na ici ingi 40 na ndagura nguo icio ingi ciarĩ 40 iria cia mathai wa mato cia mathai ciarĩ 40 mana make ma 40 eni ciathira within how long ona itigũikara ni ndamberia ndagurite gite ngathama riu ndamberia guchapa riu ndambia kunyua tucoi tuu twa kana riu ndo ndakenyua Guinness nganyua joy cia goro ndikere ndo twanaga na kirathi riu cio kire ngambia kunyua tucoi tungi twetagwo vuvuzela kagetagwo mathai aigite kuguru uguo riu ndauga ngamitiga kinyithia kuguru thi kagetagwo flying horse waigua no kumbuka orombuka tungi twetagwo striker na njohi iyo yari ya ciringi 50 kirabu-inĩ nĩ twarehagĩrwo ngirathi teno nĩ mwarehagĩrwo njohi na mũtũkũ mũkoya ngirathi mũkambia kũgayana mwonekana mũtinora maitho mũthenya ũngĩ njohi ĩyo ĩ thoko ndũ nginya TV nĩ inyuĩ mũragerio na kana nĩ njega kana ti njega TV twarutaga kũu mĩrimũ mĩingĩ mũndũ arutaga kũu so rĩu ũguo nĩguo rĩu ndacoka Mũrang'a nĩguo kwambĩrĩria rĩrĩ uhoro wa njohi nĩ aitwo nĩ president mũhurũku wĩra Uhuru 2015 njohi nĩ aitwo na gwatuĩka andũ nĩ manyitwo nĩ gathitima mũno na Mũrang'a nĩ makomanĩra thibitarĩ mũno governor former governor Mwangi wa Iria-rĩ ahingũra kĩrĩa rehabilitation kũndũ gwetagwo Ihura Stadium andũ nĩ maihũra kũu gĩtiribũ kĩu nĩkĩo niĩ na ndirĩ county commissioner gũthondeka mũcemanio athondeka mũcemanio-rĩ agetana kuga njohi gũtirĩ na ningathingatagia Maina Mũkebe ngamoria munakata tukunywa pombe tukunywe uji gĩoka kũnyitwo nganyuguta ngathukia mũcemanio wothe atuĩkorwo nĩ athũka mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ ndagĩrirwo rũcinĩ mwanake ũyũ wĩtagwo Cegena ũngĩ wĩtagwo Ambirari MCA-rĩ nio mokire makĩonanĩria gwitũ rĩu ndonia mũndũ oka akĩnyiga habari zenyu mzuri nataka rake Dube ngĩmũria unataka nini nimefungua kilabu kagema nataka kumwajiri kazi ngĩmwĩra ni mimi rĩu sister amonagĩrĩria atĩa amonagĩrĩria ũguo ngĩmũria ni mimi ngĩmũria twende akĩnjĩra ni Bebe Magu akĩnjĩra pana tondũ akiona kama ni kuzuruta utakuja ndathia ngĩa bandi ciakwa tũindo twakwa ngĩgũtha baika-inĩ twakwa gũthagĩra kamũira menya bezi ngĩingĩra ngari ndaingĩra ngari-rĩ twathire kĩrabu kĩho akĩnengera 500 akĩnjĩra nĩ ndĩrenda kũnyua kĩndũ ngĩthiĩ ngĩgũraga KC sadi ndeke ngwĩre ndathire ngĩingĩrio Ihura ndiamenya hĩndĩ ĩyo nini ndetoria no makirie rĩu niĩ ndaingĩra-rĩ ndaigĩte kũgũra ũguo rĩu ndagũthaga kaiga the manager akenjera ndeke thiĩ njũke athi okire na full uniform nĩ mũthigari etagwo Sergeant Moses Kimencho mmoja ndio tutawira nake ako Vigilant House akijira sasa nataka kufunga hiyo akili yako ngimwe usinifunge nini kija nataka kufunga hiyo akili yako ndio ndagĩcia yene ngogia ntaindo twakwa kũrĩa thĩinĩ ni akĩrĩa kĩandakaririe na kĩrĩa tũmire ndĩre njohi ĩrĩa iria gĩita akĩhũra kĩbiriti ngiona kana mwaki wa blue akĩnjĩra ici nĩcio indo iria nyuaga ngĩtunywo tũmũgũka ngĩtunywo bangi ciakwa ngĩtunywo tũthigara rĩu rũgano rwakwa rwambĩrĩirie hau rwa rehabilitation ndaingĩra rehabilitation no na hau moyana na mũthigari ũcio aretwo Sergeant Kimenjo ngwĩciria rũgano rũu nĩ rũnene mũno my guest na ngwĩciria nĩ tũkwenderea na part 2 ihinda rĩtarĩ kũraihu I'm ready mwĩtwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show no tũrakena na rũgano rũrũ rũthiĩte o wega na rĩu nĩ rũraihu mũno na nĩkĩo tuona nĩ tũgwĩka part 2 koguo ũikare hau nigetha twĩke part 2 ya Veisa atwĩre atĩrĩrĩ nĩmamenyana na mũndũ nĩ kwa njohi nĩ cia mundio gũgũcoka gũikare atĩa koguo ũikare hau na wenderee tu gũthiĩ twakwa na njĩra gĩtĩo mũno ũkorwo ũgĩsubscribe wahingũra rũgano rũrũ wona subscribe ucoke uhinye notification bell ucoke uraiki ng'ano citũ nĩ tondũ nĩ tũgũkũrehera ng'ano ingĩ nyingĩ mũno na Ngai witũ nĩ egũkũrathima weka ũguo noguo ũngĩtũnyitĩrĩra na in fact noyo support ĩrĩa ũngĩtũhe so God bless you kwa ihinda rĩrĩ na part 2 ĩgĩũka we are out God bless you